Captain Alistair Llewellyn uria woirwo mbica githarikira muthigari umwe kaunti-ini ya Nyandarua arekereirio na bodi ya ciringi 750 thutha wa kuhingurirwo thitango cia kuhurana na guthararia thayu. Mbere ya arekereirio, Alistair athirwo neane passport yake kuri igoti na orio enda kumagara hoe igoti rutha. Mwena wa Tharaka Nithi, mutumia umwe ni oragirwo na mwari atigwo na nguraro njuru thutha wa kuguthwo ni thitima. Pauline Njogu wa itura ria Kariba ekurutaga wira wake ota mutugo riria ahutirie mucurio wa thitima uria curagia nguo na ahurwo ni thitima gwa thi. Mwari ahutirio mutino-ini ucio riria athire guteithia mami wao. Borithi ni makanite andu iguru ria kwikirira thitima na njira cia ngungo. Tungienda kwira andu ni memenyerere gucaragia andu matamenyete uhoro wa thitima wega kumekirira thitima nyumba. Ni wega mundu onekirirwo thitima itananyitithanio na main ageta andu a thitima makamenya kana thitima yo yake ni njikire wega na ikarorwo wega nigetha tutikae kugia na maundu ta mau ihinda ringi. Na kuo guku Nairobi, thirikari riu ni ihotorete murigo wa laptops kuri ciana cia thukuru wa muthingi. Ũũ nĩ thutha wa gwĩkĩranĩra ngirimiti na university cia Moi na ya JKUAT iria rĩu cigũkorwo cigĩtwarithia na mbere mũtaratara ũcio nginya ũkinyanĩre kũringana na kĩĩranĩro gĩa thirikari ya Jubilee. Some schools are better prepared, others are still at an slightly disadvantaged point, but all this we are working towards ensuring that the environment is good for these particular children to optimize on the devices. University icio rĩu ciĩhoketwo kũhe makĩria maarimũ 20,000 ya thukuru wa mũthingi ũtaaramu wa kompyuta nĩguo mahote gũthomithia arutwo na njĩra ĩgwete. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.